Many African nations maintain troubling ties with China, including key national security partners. Just last month, President RUTO declared that Kenya, a major non-NATO ally, and China are co-architects of a new world order. Mĩario ya maseneta kuma bũrũri wa Amerika makionekana kũrarakwo nĩ ngwatanĩro ya hakuhĩ ya ica ikuhĩ gatagatĩ ga bũrũri wa China na Kenya nĩyo ĩrurumũrĩte ciũria cia harĩa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire na kana he ugwati ũrĩho na ũrĩa President William Ruto aronekana kũmatia ngwatanĩro yake na China. No kũringana na athathauri ya maũndũ ma kiuteti, hatiri mahĩtia Ruto ekĩte, no mabataro ma mũingĩ wa Kenya araiga mũhari-inĩ wa mbere, ũndũ ũrĩa atakoretwo abacĩrĩire kwa ihinda. Nĩ ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũndũ wa mwanya atĩ Ruto nĩ arathiĩ kũu, nĩwe ũrarĩ wa mwanya tondũ nĩwe waregire ku understand interest ciake nĩgetha ahotane gĩthurano, akĩambĩrĩria gũcambia guoko kũrĩa arĩaga nakuo. Nakorwo Ruto nĩ ambĩrĩria gũtũbanga gũcia rĩu nĩ ambĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro atũbange tondũ ithuĩ tũrĩa mũtumia wĩtagwo Kenya kwa Amerika no tũthire kũhoya ũraro. Mũthathauri wa maũndũ megiĩ mwathanĩre Professor Peter Kagwanja augĩte Ruto tiwe president wa mbere kũhugukĩra China, akiuga tabarĩra iria arabatara gũkinyanĩria nĩcio imũtindĩkĩrĩirie kũrora irathĩro na gwĩkĩranĩra ngirimiti ciĩgiĩ tabarĩra itiganĩte ta cia ica ikuhĩ. Ruto gũcoka China ti kwenda arendaga nĩ atĩ ndangĩhota gũkirĩra kĩ China tondũ nĩ yakĩte reri na tũrenda reri ĩno ĩrĩke kinye maraba nĩgetha nake Museveni harĩa ambĩrĩirie tondũ yake nĩ ambĩrĩirie inyitane yanyitana na ya Museveni nake mũndũ gwĩtwo ũyũ wa Congo nake nĩ ambĩrĩirie yake. It is not in the interest of President Ruto to look east or west. It is in his interest to look forward. But as he look forward, he must take care of the interest of our allies, traditional allies, and also take care of the interest of our new development partners. Wagagu ũrĩa ũkoretwo ho nĩ morũrũ marĩa ngwatanĩro ĩno ĩngĩcũngĩrĩria no kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Amerika tiguo bũrũri ũrĩa wĩna hinya mũnene kuona mabũrũri mangĩ nĩ mahotete kwĩhanda na njĩra itiganĩte kwa mũhiano kĩmbeca na kĩmbirarũ, mabũrũri makionekana gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri marĩa maramarehera ũguni. It's not about the east and the west. It's about who controls one, data, two, who has better nukes and who can fire those nukes at any time. And those people are the characters that we will fear the most. Gĩtumia kĩu gĩtagwo Amerika to nginya tũtinde tũkĩaria ũhoro wakĩo gũkũ Kenya. Twambe twarie ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩtũma kĩratũmire tũthiĩ China na kana Ruto nĩ arĩ ũndũ aratũteithirie naguo tondũ nake aragĩrĩria ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Kenya. Rĩu gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ ũngiuga wĩna monopoly over the economy, monopoly over the military and monopoly over geopolitical alliances. Tondũ mabũrũri mothe nĩ mebangĩte. No na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ ona rĩtana kũrĩ itarũ iria irĩ mũhuro-inĩ arĩ nĩ hamwe na Africa, Latin America na Asia rĩa kwĩhanda wega nĩguo gũkorwo na uge matua magĩkinyanĩrio nĩ itarũ ingĩ. It is only the global south that has the numbers. Yes, so we have the numbers. So if we can bring our numbers together and chart a way forward as a one voice, just the way we did during the UN tax reform in 2023. We live in a world where the world order is changing. It'll take about 5 to 10 years for it to settle down.